Thegio mwirori wa Inooro TV na nigukwirite hwaini wa muthenya wa umuthi tugukorwo na ndereti o ta mutugo ni tukoragwo nayo o muthenya wa Jumaa tukarora haria tukinyite na haria maundu maratutwarithia umuthi gukuritie kiuria gia tabarira iria cirathie na mbere cikiruguragio hihi we ni wonete maciora na kana hihi ni uritie mumbunge waku ciuria ciegemaine na tabarira iria citaragithie na mbere ndire waika ndina mumbunge wa Gatundu ya Rugongo Njoroge Kururia ni agikinyitie karibu sana mheshimiwa na andu aku niega othe niega na majira ndemugeithie muno makiria andu akure Gatundu North constituency kuria Chania ward Githofokoni Mangu ona Gitwamba othe nimageithania twendete Inooro na no othe me Inooro-ini thegio muno ni tukenaga twaigua ni turerorerwo na njira nene kuja tukiambiriria ni tuonete president na icera ni akoretwo agithie kundu gutiganite kiruguraga tabarira citiganite wathikiriria muingi urauga tabarira icio ona kwa ingi ciaruguritio tene bado cirarugurio na ingi ona citirathie na mbere ndagikeno waji kwabatie kuria uciurie ciegemaine na tabarira ici ciothe na hihi inyuĩ ni murona umithio thegio muno njugura nyonete horo cio thini wa ng'enda cia mohoro ati kwina project ira launch na president maita America na matatu na njugi ati president TMP na president contractor na president minister wira wa kuruguria ni kuri kuruguria ground breaking nigetha wira wambie na ni kuri ku launch yarika go commission yambie kurutithio wira project iyo tari fara no yambio na kwambia gutumirwo icio ni ndugire tofauti no yakwo ni president ungi irike thini wa president ungi aingira ndarorio ni mundu kuruguria yambie gutumika tondu president ti mundu president ni office oguo ona MP ti mundu MP ni office riu wira wale wa mumbunge wale mbere wakwa ni ndaingira ni guthi na mbere for example ni ndakurire kwambitio bara ya Thika guthi Magumo no ndiekirirwo rami na ndirakurire kwambitio bara ya Mau Road no ndiekirirwo rami riu thaa ici nini ni ndindikite iyo ya Thika guthi Magumo tugoka ciambitio ni president Uhuru Kenyatta na MP ule wale kuo turoka na William Ruto turoka riu turambia gwaka ithu enyewe uguo oka hindiria arambia gwaka ni wega arugurie nigetha andu mamenye ati ni ambia gutumira mbia hau to ni mbia cia mwingi ratumirwo kora twika nigetha tondu no mbeca ciratumika thiini wa tabarira ici ciothe na thiini wa mohoro maitu tugukionete thirikari ni uranyitithania nginya kambuni cia kuma China ni undu wa waki muno makiria ma barabara ta Mount Kenya tugiagwo muno ni uhoro wegi barabara finance bill kogwa kwa gutiko hutia tabarira ici thegi muno ni ngwenda kugate kogwa kwa finance bill iria yaguire ni rireheririo ni igoti ni ira affectire barabara nyingi muno na project nyingi muno cia Mount Kenya region kinya cia Gatundu North Gatundu North ni direkirite bilioni 2 cia guthondeka Mau Road ireherio irira thondeka barabara ya gwitu cia Mau Road ni twena bilioni 4 ni direkirite thini wa finance bill cia kuriha andu akarimeno dam na ciothe ni ireherire uguo finance bill kogwa ko ni kureheria project nyingi muno cia maendeleo iria irabangeirwo tondu maendeleo mekagwo na mbia cia muingi na meko na mbia cia muingi ciage kuoneka ni kuonania project icio itigwikwo no riu twina mwihoko tondu tureciria bandi urekirwo minister wa finance ni egucokia finance bill aroekiria abu a Kenya matendaga arari mwa kumihura ndio wa mihuraga anakio andu meragwo magatia kurumira maundu andu aria maugaga no finance bill ti njega ndio marekirirwo thiini wa ministry ya treasury riu ucio waugaga no ni ukwambia kumithondeka amirehe na we mwenyewe ni urauga ni kwenda kumicokia na mahinde maugaga no mahiteirie nginya aria maugaga yes tondu ithu ni mbia twendaga tuheo ni thirikari for example ni ndaugite yes no nengicokia ngiuga yes tondu mbia iria ndenda gwe thirikari cia guka Gatundu North ni nyingi gukira iria magoti maria turihaga Gatundu North kwina mbia cia Mau Road kwina mbia cia barabara ya Makwa kwina mbia cia Karimeno Dam kwina mbia cia barabara ya Kairi uguo no mundu aroraga gwake uria kuhana uhoro wa maendeleo ti utindo kiuria president uhoro wa kulaunch ti utindo kiuria president uria mumbunge wako muria tiriri budget ya o mwaka ri ni hari ritwa ria constituency yaku
rikiritwo thiini wa budget iyo tondu budget no ihetukio thiini wa bunge no constituency yaku ndinekirwo hau oko ndinekirwo hau ti thiini wa president na ti thiini wa minister ni thiini wa mubunge ugo wairo kuria mubunge kogo Wanjiku abatie gukorwo akigeithia mubunge mahitia mathie Wanjiku akageithia mubunge ayo kumuria tiriri o budget kenjira andu Mount Kenya kaundu kamwe ndukanorie kiuria gia finance bill ringi uragia budget finance bill ni korogota mbia kuma kuri andu aria mareka biacara na aria mandikitwo nayo budget ni gutumira mbia ithu andu agatu no tutioragia horo wa finance bill turagia horo wa budget yes haya kiuria kingi ni tuonete president mena munini wake muno makiria thutha wa uregani gugiuka thiini wa thirikari na ni marakinyitanira ginya na CS acio ginya abadi guthie kuruguria tabarira ici ciothe broad based ni gututeithia broad based ni gututeithia tondu opposition ile ikoragwo thiini wa bururi wa Kenya system ya bururi wa Kenya ya kuga kwina thirikari na opposition opposition no aikorwo mubunge ni opposition na arihagwo musara ta mundu wa toria wi mwena wa thirikari akaheo CDF toria wi mwena wa thirikari na agiraga maendeleo o toria wi mwena wa thirikari opposition ni kuga akorwo akinegena na aranegena thiini wa thirikari oyo broad based ni kuga atiriri turore njire imwe turi othe neyo ni njega gukira hindi kwina opposition tondu opposition ile gutindo kinegena na ndunegenaga bunge ndurugamagia kindu kiu kirahitukio thiini wa bunge ukaga kunegena kwi muingi ta maundu mama urona ateti marathi makiaragia akaria thiini wa mathiko akaria thiini wa mohiki na misamanio-ini no thiini wa office ndaugaga uguo yes Wanjiku kaingi ona riu thirikari ni yanyitana na akereirwo ati tutingenyitana na mundu ucio tutingieka maundu maria mangi especially Mount Kenya ni mareyuria ciuria twaga kurutirwo tabarira mwena uyu tuone cikirorio mwena ungi ona nginya iria tweri ino ni lesson nene mukure ndo Mount Kenya region kuria Gikuyu uhoro wa kunyitaga kiema ugaikua tari kio no nginya gikorwo kiho matige ni kuri andu ingi muno magire guthurwo ni undu wa gukorwo na makinyithanio na Azimio hindi wengi riu ni wera tugaira mbia thenya wa muthe uhoro wa kuinagira mundu muramuinira ati wa kugweta ucio tutiga guthura oro raria no kamone akurutire wira kanda kurutire wira ukandi ndugakue siasa na ngoro ndukana sikue serious tondu no icenjie no tuko tariu kwi hindi andu maraugaga ati William Ruto niwe mundu ure mwega muno na niwe tugathura na tukokira tene hasuras niwe turaingiria thutha wa ndaika nini Kenya yothe irauga Ruto must go o ucio andu maraugaga Raila ni muru ona kwi hindi ina maandamano guku umuthi uyu bandi wake no uratugaira mbia nginya musara no urari ha Ruto mwenyewe ararigwo ni Azimio uguo ri wakuwa siasa ugutwarwo thibitari ni kugia pressure uguo riu mundu akue siasa na uritu muno tondu ugukora riu tari mundu ta Oparanya augire hustler fund ti njega riu aratwarwo ministry iyo ina hustler fund riu no uragiana nayo wambe ni ambere andu ni njega wakeri ame implement o ucio ugite ti njega na ugirora turakiri Mount Kenya irakiri mwena wa Azimio muno makiria gwa kahinda karaya Azimio nayo mwaho wa ODM no wathie thiini wa thirikari na maundu maria mangi haha riu gutire na uregani kana wina hinya kuringana nawe norona ta kwina uregani wina hinya ndona bunge amwe akuma Mount Kenya atene kana aria manakigeria kurugama makiuga nimekwambia na movement ya Asha aso ni abunge ogi muno mundu wothe mugi wi thiini wa Mount Kenya region ni agirirwo ni kumaka tondu thirikari no ya thondekirwo ni Rift Valley na Mount Kenya riu hindi amongerera aria marugamaga nao ni kuonania andu amwe mangirehe itheru no maikio nja na maikio nja gutiri na hathara igukorwo kuo tondu kwina andu akuigana mundu akoragwo na value hindi iria ati angihera no guthie hathara no tariu tani tariu for example ni ndi mubunge wa independent riu ndingitira Ruto niki arakiri na andu a Western akiri na andu a Nyanza riu ingitira ona right na kinjetha riu noguo nginya kura ihana wenda wona kuhana uguo riu kwi hamwe riu no twithinikiririe thirikari ona ithui tuhinyiririe hau turi othe tondu twarehe itheru mbia cirigayanaguo turiyagirwo igoti na ringi riuma Mount Kenya ikagayanwo na iragayo ni ODM ikagayo kuria ekwenda na ona githurano no mathie hatari na Mount Kenya na nikio turero tunyitane Mount Kenya tondu wingi witu niguo ngituteithia na tuonete deputy president muno makiria agikogwo na by the way kuratuika wari umwe wari moya gathairi cia guikia ja deputy
ndaiguite uguo nani ndaiguite ati nie mheshimiwa kururia ni nie ndoyaga signature cia kuruta deputy president na ngwire horo wa social media wa migo handu na ndeto ta confirm ite ugathi uga confirm social media ona ingikandika kururia ni arakuire ndukambe gwitikia nginya uke wone nyambe guhurira thi wone ndi hau gutire mumbunge ono mwethini wa bururi wa Kenya wa mwena wa thirikari kana wa mwena wa mung'ethaniro uri woya signature ona emwe ya kuruta deputy president kana president thini wa bururi wa Kenya gutire signature woyo na ningyo na korona uguo ri gutire hindi ngitikira murute ni mugikuyu wito na mutiraruta mutongoria wanyu mutanaruta wa mugikuyu ri aborute wa Rift Valley ucoke rute wa Baruya ucoke rute wa Coast to wito ndenda gukuhe ndagika igiri tukirikia na hihi tugithie na mbere twita Mount Kenya tufatie riu twike atia tufatie guthikiriria mugambo uriku tufatie kana Wanjiku we haria afatie kurorana kuto ona ena ciuria nyingi areyuria aona kama hetia kuria ariugaga nona ni undu thirikari yanyitanire na mung'ethaniro Mount Kenya ndio twagirwo tunyitane wa mbere tunyitane na tunyitithanio ni anene itu ta ni riu twi abunge ala marokire juzi ithu turi anini tutingihota kunyitithania andu tone kwina maseniors mathuritwo maita meri maita matatu ithu twiragwo twi junior aria me iguru ritu a deputy president a Icung'wa a Ndindi Nyoro acio riu ni masenior nio mairwo matunyitithanie twanyitana ri tugetia indo cia kirima-ini ci hamwe thiini wa thirikari ino or tungiaga gwitia ni tuguikarirwo atuikarirwo ri andu tumegutigwo matari na kindu guguthuka haya ndenda nguhe ndagika imwe hugire mwiroreri wa Inooro TV uhoro na ngeithia andu agwitu na ndimere ni tuthiete wega muno ni turarikire guthondeka Huduma Center ya Gatundu North turarikia guthondeka igoti ya Gatundu North na gahingurwo mweri uyu wa kenda na turarikia guthondeka ofisi ya migunda ya Gatundu North na ni turathi na mbere na barabara ya kumathika guthie Magumu na njire andu akuria Makwa ni turambirie kwa kabara ya guthie kuria Makwa na njuge thoko ya Gatukuyu na ya Kamwangi ciothe no irathi na mbere uguo andu makinegena mwena uri ungi Gatundu North tutiranegena hai thank you muno mubunge Njoroge Kururia ni ndakena ni gukorwo nawe hwaina muthenya wa umuthi na tukigerie gukirutira niguo no nginya turute wira thank you so niguo twathuriro thank you muno ruri wa Inooro TV hau niho tugukinyia ndereti tumuthia tuma na mubunge wa Gatundu ya Rugongo uria wekaine ta Njoroge Kururia tukiaririria maundu maria ithuĩ maratuhutia na ngikuririkania